Wama kugeithie mutumia uyu ni athomete guku hutia ringi ura wahutirie ane ogo haya ndago kuhutia kiengei na ndimumenye na ndimwenda ni ndimtabiki wa Kameme na ndona ni morio wakwenjetwo ria nyine njagwo noguo murona nyendetwo ti kwenda ni maitho matumire nginye hau na ngihoha gitamba ni thiuru Joy ndaigua wega kenaga na mothe njukite ni undu wa cibo wito aturutite kundu kunene muno andu aikuria turatuire tuiagwo ng'ombe reke nguhambate murio na riu tutiagwo ni wira uria urutagwo munene ni cibo wito turatuire tukamagirwo ng'ombe citu kiengei guka wito wa Nairobi oi odio uria rwirwega na riu tutikamagirwo ni undu wa kurangirwo ni cibo wito wa rui arogamire akienda miti kiaga kuhinga ngimwira mitiria miega ni wira ucio araruta ni atigane na wira wa MCA na ni ndimuhoyagira utuko na muthenya na ni hoyagira kiengei na gatonye na ngigutuma ngeithi ni ndakinyirie na ni ngwenda ari ukakuona ware mavuoke turi ware vamgai turi are mavuga ingi muno ndiramuona no ni ndiramuona na maitho ma roho muhuria irohiro wega. Thank you so much. Keidi mwire gatagate ka maundu maria mangi hoyaga Ngai roho wa kwendeka. Amen. Hoyaga Ngai roho wa gwitikirika. Ni ni ndahambatwo ni udisete. Amen. Na ginya susu abazu ne okire uka come here. Come here akamau. Kaha ndakuria ugu to guthoma wewe wira. Hega tigano umira. Dige wiga susu kena account njega. Haya, riu ginya ne gitenge. He? Na thogithi coretwo ndonathi. Wanyita wega wewe serious muno nawe. Nona kama huwa ena gitenge. We nawe riu gitenge giki ungirandumithirie riu shati. Nyogo tumerwo. Giki yaku ni gutumwo kana wagurire. Uguo gikiriku. Nego tumerwo. Na we smart na tuthogithi. Tuzone to donathi. Uraigua atia? How was your week? Wega. Ni ugacokia na githungu my week was blessed. Ugari. Wikare thia andu nimona we smart. Wero atia? Aigua gukomera githuri gia pastor na at your age. Eithia domere hello brethren. Hello brethren. Mutiracokeria wakama umere praise God. Praise God. I'm so happy. I'm so happy to see people. To see people. And I think people. Don't damn it, magego. Matata ko hijira o. May welcome. Welcome to our church. To our church. I love Bazu. Bachu. I love Bachu. Kama uno huko uthomaga na akari hutha inyanya ainuka rangirici gatha lakini ti hinda ria mundu ria kinya hinda ria kinya Ngai niagatuma maundu mothe magirire. Okay, akurathime ithe ti hinda riake rirakinyire nginya gaskafu tahagi aigua uria gukomera githuri wega ni tandi your age mate we urayo kama uruhiro wega ithe ndari smart
nginya karatu ndakwira ni karia no na we smart ru ikaraga yo na mumwethere tu dress tu ngita tutatu twarangi tofauti tuhano kuri aratumithia irio atumirwo ndihio nie ndihio twarangi ungi kana urenda mubuto ugorwo ka jeans Mabuto ti. ga tight Mabuto ti wari kare. na gataruku haha tatu ngijikiraga rimwe weekend riu ndenda unyite andu a online umere online church. Online the church. How are you? Why are you? Ti waru we nawe ti haha waru uga I take this opportunity to welcome you in our church AIPCA Kivya Cathedral. Na andu a TikTok mwikira wa Kamau o riu kuo getha gacucu gakwa gagacainaga ithe tiga smart umuthi anabu ndauga hau wa nyina wa Njatha hau hagie kwaya na ndimukaina Sunday hau mwibange kuma nyina wa chairman mwibange hau muthiite oguo mwibange rwa githungu ate makaina rwa githungu inywe mwibange kiria maragia rurimi-ini rwaku nikio utuikaga na nikio nie nditaga Archbishop tondu nie ni nyonaga riu ndi Archbishop na nikio ndimwiraga ndatuika ndikarutaga kofia gaka nginya ngikoma ngakorona kamwe kanyu ga kanitha na kamwe gakwa kena kamukanda ta gabocori go hadi toro amen tondu kiria maragia nikio utuikaga amen. Wa mbere nyambe njokie ngatho kuri inywe kiama giakwa gia kanitha ni twatiranirie na inywe muthenya wa Tuesday mathiko na tugithikana mathiko wega muno undu ucio ni wangenirie ndiriga guthie mathiko kaburi-ini ni ndatwarirwo thara-ini ni andu aya na tukigia na fellowship yari thaka muno na andu angi matari a kanitha witu na magikena okay. Ndienda muthenya uria tugakorwo na family Sunday we Sunday guku gutakahunjio tukaingira haha nyingirie githomo ndarikia kuingiria githomo tuine tuhothe na twitare bia cia idi mutingithi nacio mwitare twarikia gwitara tumenja atumia maikare mwena na thagiri cabaci athuri haria ng'ombe guthinja na kuhihia airetu na anake haria waru na gutinangia karati ciana maciringi haria it will be our family Sunday na gutire mundu karugirwo o mundu erugire ciana ibango haria juice ria kuringio na hindi yo tugakorwo live kuria kou na kunywa kou kuonekane the other because we are a family na hindi yo gutire mathuti ni athuri t-shirt kahio mundu gake iyo niyo injiri tondu Jesu augire riria yothe mukaria mwikage uguo nigetha mondirikanage iroco gikuria ti ngoma etagwo AIPCA Kivya Cathedral Family Sunday. Bwana asiwe sana. Riu hindi yo pastor guku na ndigoka na kara ne t-shirt gathiururuka ndathie cabaci-ini ngenyura no ndungikania pastor gathi hara nyama-ini tondu nie ndingigithinja nie ndigathinja riu nginya tene ithu twamurwo moko maitu ni makurathimana nikio ona pastor wa idi angikwerekera uguo ni akurathima tondu moko maya maitu matitaga thakame amen. That is coming uhoro ucio ni uroka uguo every Sunday ndirutaga 5,000 na nicio ici na mbeca ici ndirigagirwo ni charity tondu okoragwo na nduka ya bia nigetha aria ciakwa njoe ciake cia wira-ini ndingihokera wa Kamau ici ngoigua ng'ombe yake ina ndigana
Asta, ni wakama uwe. Besa siaku ndahe ng'ombe ndawa.